Ona gũtuĩka maabitha a ũrigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ maiguithanĩirie na kanjũ ya magavana kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa thikũ 36, kũrĩ kaunti maabitha amwe matarĩ maracokereria wĩra-inĩ. Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, Sandy Oyolo, mũrũgamĩrĩri wa maũndũ makoniĩ ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, nĩ ũrĩtie maabitha aya gũcokereria wĩra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Our brothers and sisters who are on strike, they have not hindered to a court ruling that was made sometimes back, which requires that when you are on strike, you must have a minimal basic numbers to provide the essential services. They have not heeded to that. So their thinking is that we must close the doors when they go on strike. That one in itself, we lack humanity to a degree. Thibitarĩ wa Mama Lucy no kũmwe gwa kũrĩa maabitha aya mararĩ mũgomo-inĩ. Ona kũhanũra ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ akiuga mĩhang'o ya ũrigitani no ĩrathiaga na mbere hatarĩ gũcokithia arwaru mĩciĩ-inĩ. As an institution, we need to keep our doors open. We need to function because even as much as there are some of our colleagues who are on strike, we still have patients that come through our doors that need care. Now, we've been able to organize ourselves as an institution to make sure that services do not stop, services continue, and we've not been able to turn anybody away in as far as services are concerned. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, atongoria arĩa marũgamagĩrĩra ciama ici cia maabitha a ũrigitani nĩ matanyĩtwo gũkagĩa na gĩikaro na kanjũ ya magavana nĩguo gwĩkanĩrĩra kĩrore ngirimiti ya ũruti wa wĩra ta ũrĩa kwaiguithanĩirio mũcemanio-inĩ ũrĩa watabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. On Monday, for example, the clinical officers union, we are meeting them at the Council of Governors and signing the CBA. So while we are doing that, to show goodwill, even at the level of the Council of Governors, we are getting solutions. Why can they come back while we are sorting out the fewer things? Because Maya mokĩte rĩrĩ thibitarĩ nyingĩ ikoretwo ikĩũria thirikari kuongerera ataaramu ngũrani a ũrigitani nĩguo kũhotithia gũkinyĩria akenya motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire. That there is no facility that is adequately staffed in terms of human resource, and this includes Mama Lucy. And to add on that, we the contracted staff that we have, at least I think, because so far we've never had any issues of patients being sent out for whatever surgery or procedure that they need, because all of that can be done here in our facility. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.